Nĩ ũrathiĩ na mbere na tũrĩ mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria andũ 20 nĩ maikĩtio ngono makĩgiritanio na ngahĩha ici cia nyanake na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Nyahururu na Kisumu. Murkomen akiuga gĩthurano kĩnini kĩa Ol Kalou gĩtigakorwo na ngahĩha. Mathaa manini thutha wa mũcemanio wa Linda Mwananchi gũtharĩkĩrwo na gũtharario taũni-inĩ ya Nyahururu kiumia, rĩu thirikari ĩrauga ĩrĩ na anja ya nũ ũkoretwo ũgĩthagania tharĩkĩra icio. Na nataka niwapatie hakikisho ile elections ya tarehe 16 kwa Ol Kalou itakuwa ya huru na itakuwa salama. Kũringana na minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, mũkana wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kwaga gũtwara mũcemanio wa Linda Mwananchi Ol Kalou nĩ ũira mũiganu atĩ nĩwe ũkoretwo ũgĩbanga tharĩkĩra cia mĩcemanio ya arunake. Ule mtu mkabila na mpenda vita anaitwa Rigathi Gachagua alitangazia hata wenzake wenye wako opposition pamoja, wakasema msikanyake Ol Kalou na msikanyake Mount Kenya. Hiyo matamshi inaishiria ya kwamba yeye alikuwa na mpango ya kuzuia wenzake wasifanye siasa kwa upande huo. Kwa hivyo ile investigation inaendelea, lazima ifikie pia matamshi ya Gachagua, tuone ni kwa njia gani alikuwa amepanga vita Akĩarĩria kaunti-inĩ ya Turkana, Murkomen ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokanĩria na Gachagua igũrũ rĩgiĩ nũ wa kuorotwo kũrũmĩrĩra kuongereka gwa tharĩkĩra cia mĩcemanio ya kĩũteti, augĩte ũthuthuria wa ihinda ũrĩa ũtabanĩtio ũronania tharĩkĩra icio irakinyanĩrio kũrũmĩrĩra mĩario ĩtiganĩte ya Gachagua. Usijifanye una incite watu wengine alafu unakimbia upande unasema what has the government done. It's a shame that opposition leadership of this nature is existing in our country at such a time as this. And I have told the Inspector General of Police, regardless of any person's position and stature in society, kila mmoja mwenye anafanya mambo hayo lazima apelekewe hatua ya kisheria. Minista ũcio ihinda-inĩ o rĩu no ahithũrĩtie mũbango wa thirikari gũtigĩra gĩthurano kĩnini kĩa gĩcigo mbunge kĩa Ol Kalou nĩ gĩatabanio ta ũrĩa gĩtanyĩtwo Aramithi, akiuga nĩ gũgakorwo na maabitha a borithi a kũigana gũtigĩra nĩ gĩatabanio gũtarĩ ngũĩ. Askari tumeweka pale, tutaweka maaskari hata kama kwa police station nahitaji askari 100 tutaweka pale, kwa sababu tunajua kuna watu wanataka kuleta vurugu ndio wa blame police na ku blame serikali. I want to assure watu wa Ol Kalou, go and vote on 16th. The elections will be free and fair, and we will deploy the highest number of police officers to ensure that the elections is peaceful. Nĩ mũbango Murkomen aragweta gũgatambĩrio nginya gĩthurano kĩnene thutha wa kũhumbwo thũmbĩ kwa maabitha a borithi 10,000 mweri ũkĩte. Na kũrũmĩrĩra ngahĩha cia nyanake Nyahururu na Gĩthumo, Murkomen augĩte andũ matanyihĩire 20 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Lazima ukweli usemwe. Ile maneno ilifanyika Kisumu jana na ile ilifanyika huko not Ol Kalou pale Nyahururu. Ile ilifanyika Nyahururu na ile ilifanyika Kisumu. Tusianze pia kujifanya kwamba ati polisi hakuna kitu wamefanya. Mnajua ya kwamba watu zaidi ya 20 wameshikwa kwa hizo both incidents. Watu 14 wameshikwa huko Kisumu, watu karibu 10 wameshikwa huko Nyahururu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩmwe kĩa arũĩrĩri a wĩyathi nĩo Mau Mau.